Kaunti-ini ya Nyamira, Mutongoria wa Azimio Raila Odinga atwaria ndumiri ya gucokeria arũrũngani ngatho cia kwĩyumĩria mĩrũrũngano ĩrĩa yaninirwo ciumia igĩrĩ hĩtũku. Gũkũ Odinga agĩcokeria President William Ruto thutha wake kuuga atĩ ndekũhe ngwatanĩro ya Azimio mweke wa kũrũrũngana. Hii watu nitawakalia ngumu. Mimi siwezi kukubali tena. Hatuwezi kutawaliwa kama wakoloni. Walikuwa wanatawala sisi, kanyaga sisi. Wanasema sisi itawafinya. Tunafinya sisi ni kukuza. Odinga augite murugamo wa Azimio nducenjetie mĩario-inĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtongorio nĩ ũrĩa warĩ president wa Nigeria Olusegun Obasanjo, akiuga agenda ya kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, ũigananu mĩeke-inĩ ya thirikari na gũtuĩra borithi arĩa macũngĩrĩirie ikuũ nĩcio igũtongoria, kwaga ũguo Azimio icoke ikereka-inĩ rĩngĩ rĩa mĩrũrũngano. Ukitaka kuzungumza nimewapatia timu kuzungumza. Lakini wasema siku 30. Siku ngapi? Siku ngapi? Basi hiyo kipindi namna hii tutarudi kwa kiwanjani. Sawa? Aruna Odinga matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna gĩcigo-inĩ kĩa Mweki Kasarani maugĩte matirĩ na mwĩhoko mĩario ĩno nĩ kũrehe umithio, huku makĩagĩra kĩene ũhotekeku wa kũrongoreria gacunjĩ ga thirikari. Yale madharau, yale majivuno, zile kejeli ambazo tulikuwa tunaelekezewa sisi bado tunazisikia kutoka kwa hawa viongozi wa Kenya Kwanza, kuashiria kwamba shida haikuwa Sifuna, shida haikuwa Wambua, shida ni hawa ndugu zetu ambao wametumia, wanaona kwamba wako katika mamlaka. Ile jibu ya kila swali ambayo Wakenya wanauliza ni polisi, rungu, risasi. Polisi, rungu, tear gas, risasi. Badala waketi wazungumze wajiulize ni kwa nini bei ya unga imefika bei ambayo imefika. Baba hataki nusu mkate. Kalonzo hataki nusu mkate. Hao sisi kama Azimio tunataka bei ya unga iteremuke. Na rĩrĩ ngwatanĩro ĩno ĩthiĩte na mbere kũharĩrĩria mũtaratara wa gũtwara cira wa wagarari wa ihoto cia mũndũ igoti-inĩ rĩa ICC. Nganja ciakĩrĩa mũtongoria mũnene wa thitango igoti-inĩ rĩrĩ Karim Khan areka bũrũri-inĩ nĩciyumĩrĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ kuona arĩ wakiri wa President William Ruto cira-inĩ wa thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Yeye alikuwa wakili wa Bwana Ruto wakati wa mashtaka yale ya mauaji ya 2007-2008, na amekuja hapa kwa mwaliko na ametuzwa hapa na amekaribishwa na serikali ya Kenya Kwanza wakati ambao tunajiandaa kwenda kuwashtaki. Hiyo ndio sababu tuna hofu na yeye kutembea hapa wakati huu tunatayarisha mashtaka. Ngwatanĩro ĩno yugĩte kiumia gĩũkĩte mbere ya gatatũ nĩmegũkorwo maharĩria gĩikaro na mũtaratara wa mĩario warĩ thutha wa mwena wa thirikari kwendekithia gĩikaro gĩcenjio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.